Marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Munini wa president gũtongoria igongona rĩa kũririkana arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa Mai Mahiũ. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu gũthũrima macukuru matiganĩte mbere ya gĩthomo gũcokereria Jumatatũ. Aikari a Kamangũra Laikipia irathĩro gũcakaya wongerereku wa njohi cia ibango. Na onjoria thoko-inĩ ya Marimanti gũteta gwĩkururia kwa waki wayo. Thutha wa gũkorwo tũgĩterebwo wega thĩinĩ wa ndereti tabarĩra-inĩ ya uge waku, nĩ mathaa mangĩ ma gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wĩikarĩte gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Mwĩroreri wa Inooro TV ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho, na tũkwambĩrĩria ciĩgiĩ meharĩrĩria ma arutwo gũcoka cukuru. Thukuru gĩcunjĩ kĩa 95 nĩ njagĩrĩru gũkorwo arutwo magĩcokereria mũthenya wa Jumatatũ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu akiuga no thukuru gĩcunjĩ kĩa 5 ithũkangĩtio nĩ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, na arutwo thukuru-inĩ nĩ mekwamba gũthamĩrio kũndũ kũngĩ kana ona mathomere mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. We have done an assessment on each and every school. As I said, as I'm here, my regional directors of education and all the senior officers from the Ministry of Education, plus the county directors of education countrywide in our 47 counties are out in the field. The purpose of them being out in the field is to come up with a report specifically indicating the schools which are badly affected. In actual fact, we are getting those reports on a daily basis. And as I said there before, is that by the reports we had yesterday, the specific schools which are badly affected, such that they cannot be able to open, is about 2%, because we have the specific names of those schools, and those are the schools that we are trying to come up with ways and means on how we can be able to extend running to the particular students and the pupils who are affected. Otherwise, about 98% of our schools are good for opening on Monday. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwanĩrĩra macukuru kũhingũrwo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte, kũrĩ na kĩriga gĩa kana ũndũ ũyũ nĩ ũkũhotekeka, kuona macukuru maingĩ nĩmo marahũthĩkaga ta kambĩ cia ihinda cia mwĩgitio kũrĩa arĩa marĩtwo nĩ ciikaro ciao kumana na mũiyũro. Kaunti ya Baringo, macukuru mamwe makĩhũthĩka ta kambĩ cia mwĩgitio wa arĩa mĩciĩ yao ĩthereretio nĩ mũiyũro, mangĩ marahũthĩka ta rĩũrĩro rĩa ethari tharĩkĩra cia aici a mahiũ, ũndũ ũrĩa waya kũritũhia mĩhang'o ya gũcokereria mathomo makĩria. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na riboti ĩno. Matũra maingĩ kaunti-inĩ ya Baringo nĩ mamwe mahutĩtio nĩ hathara ya mũiyũro ũrĩa ũtigĩte mĩciĩ mĩingĩ ĩthereretio na gũtiga magana ma bamĩrĩ magĩetha mwĩgitio mathukuru-inĩ thutha wa rũĩ rwa Pakera kũihũra na kunangĩka. Hata sina namna ya kufungua shule kabisa, sababu hakuna kila kitu, ma uniform imeenda, vitabu imeenda, na hata nyumba pia hakuna. Sasa tutafunguaje shule na sisi tuko mahali ingine? Shida ya kwanza ni kupata makazi ya wananchi ambao wamefurushwa na maji, kwa sababu kwa wakati huu kambi 11 zimetengenezwa na kambi sana sana ni mashule. Sasa haitawezekana wanafunzi warudi shule hizo kama wale walioathirika wanaishi pale. Ũndũ ũyũ wĩkĩrĩtio kunderu mũnene mathukuru-inĩ, kuona kũrĩ na gĩkundi kĩngĩ kĩa arĩa mahũrĩte kambĩ mathukuru-inĩ mangĩ na makĩria ma mũthingi makĩũrĩra tharĩkĩro cia aici a mahiũ. Suluhu ni kuwasaidia wananchi waendelee kuishi vile walikuwa naishi na kufungua mashule vile zilikuwa nafunguliwa, sababu lazima watoto waendelee na shule Jumatatu. Tuko na karibu kambi 11 ambayo iko na wananchi katika mashule. Kwa hivyo tuko na mpango sasa ya kuweza kuwapeleka maeneo mbadala kwa makanisa na maeneo mengine ili tuweze kutayarisha mashule inapoendelea. Ciana nyingĩ kuma kũrĩ bamĩrĩ citanyihĩire 300 iria ciorĩire itũũra-inĩ rĩa Saimosoi ciaya kũremwo nĩ kũhingũra thukuru, kuona thukuru iria mathomagĩra irĩ itari-inĩ rĩa mathukuru matanyihĩire 20 marĩa mahingirwo kumana na tharĩko cia aici a mahiũ, ũndũ ũrĩa waya kũhatĩrĩria makĩria mĩhang'o ya gũcokereria kwa mathomo. Honge cia ũgitĩri cithiĩte na mbere kũhinyĩrĩria aikari macoke mĩciĩ-inĩ yao, cikĩranĩra nĩ cigacĩrithĩtie ũgitĩri. We have encouraged them to go back to their farms because now it is no longer insecure, it is secure. And we expect them back there so that the children can be able to go back to school. Serikali ya kaunti itaweza kuwalimia mashamba na kuwapatia mbegu na aina mbalimbali ili waanzishe maisha yao. Kasoro tu ni kwamba hatuwezi kupatia mifugo, lakini tukishirikiana na serikali kuu na wafadhili tutaweza kuhakikisha kwamba wananchi pia wanaweza kuanzisha maisha yao upya. Thirikari iranĩrĩire thukuru ikahingũrwo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte, ona gũtuĩka kũringana na mwaria wa thirikari Isaac Mwaura, makĩria ma arutwo 600,000 maya kũremwo nĩ gũcoka cukuru o rĩo. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Igongona rĩa kũririkana andũ 61 arĩa makuire kiumia kĩmwe na nuthu kĩhĩtũku kumana na mũiyũro mwena wa Maĩ Mahiũ nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere taũni-inĩ ya Maĩ Mahiũ. Hamwe na arĩa mekinyĩtie nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, Gavana wa Nakuru Susan Kihika, atongoria a makanitha gatagatĩ ka atongoria angĩ. Kwa ihinda rĩrĩ Senator wa kaunti ya Nakuru Tabitha Karanja nĩwe ũrarĩ igongona-inĩ rĩu, na rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tuthikiririe maria marathi na mbere. Peana those risk analysis. Ni watu wako qualified ama ni watu wa aina gani? Kwa hivyo tunauliza serikali ya national, the county government, tuangalie hizo departments ili tusiendelee kupoteza watu wetu. I'm going to introduce them. And I want to thank the national government as the senator of Nakuru County. Niseme najua president alikuja, His Excellency the Deputy President amekuja, na umepe hope hawa watu wa Mai Mahiu wale wameathiriwa. Nakuru County Government imefanya kazi yake. MP tumekuona kazi yako. Najua nilitembea kwa hawa. I came, I got an opportunity kuongea one on one with them. And I promised them, I assured them, as the senator of Nakuru County, given the mandate of representation, nitatembea na nyinyi. I'll walk with you the journey mpaka museto, as the president has promised and as the county government has promised. Kutoka hapo nataka kushukuru our senators wale tumekuja naye. And I will give them an opportunity also, as the members of parliament were given that opportunity wakujua salimie. Tuko na nominated senator SG Veronica Maina, tuko na senator Seki kutoka Kajiado, na tulikuwa tukuje na senator kutoka Nyeri, lakini akapeana apology zake. Wananchi kutoka Mai Mahiu, asanteni sana. Mimi nampenda, najua mnajua senator wenyu anafanya kazi na ataendelea kumfanyia kazi. Na vile nilisema sitamleti down. Asante sana. Gavana, ukisikia tukisukuma ujue ni vile tunapenda hawa watu, tuwafanyie kazi. As we promised them, we must deliver. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na mwiroreri kuu nĩ kũrĩa mwena wa Mai Mahiũ, igongona rĩa kũririkana andũ 61 arĩa makuire thutha wa mũiyũro gũthereria mĩciĩ yao. Na gatagatĩ ka andũ arĩa kana atongoria arĩa marĩ kũu nĩ hamwe na mũnini wa President Rigathi Gachagua na Governor wa kaunti ĩyo Susan Kihika. No kwa ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere, mũndũrũme ũmwe nĩ akuĩte thutha wa gũthererio nĩ rũĩ rwa Kĩĩ mwena wa Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Kirinyaga. Kũringana na aikari arĩa monete mwĩrĩ wake kĩroko kĩa ũmũthĩ, maugĩte atĩ mũndũrũme ũyũ wa mĩaka 37 araringaga rũĩ rũrũ kuma taũni-inĩ ya Togonye kũrĩa aratoririo nĩ maĩ na gũkua. Gũkinyĩria rĩu maabitha a borithi metereire rũĩ-inĩ rũrũ nĩguo gũthamĩria mwĩrĩ wake mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya. Chakula zake za jioni akielekea nyumbani kupika, hapo ndipo akavushwa, akashindwa nguvu na mto ikambemba ikamteremsha huko. Tukaanza pia leo siku ya Alhamisi kumtafuta. Leo ndio tumempata akiwa amefunguliwa pahali kwa miwa. Wenye amekufia kwa hii mto isipokuwa huyu, lakini kuna wenye wamebebwa na pikipiki wengi sana, kama watu kama 6, na tunawatoa wengine wanatoka huko na vidonda nini nini. Kama hao hata wameanguka kwa hiyo mto na ni mvua ya mwezi moja, na hii ingine inakuja nayo. Huyo tulikuwa tunafanya kazi na yeye huku wa kibarua tu, alienda Togonye kutafuta tu chakula yake. Kutokea akirundi akapata mto imekuwa mingi. Alafu akachukua muda tu wa kujaribu kuvuka tu arundi nyumbani. Akavurutwa na maji na akapelekwa. Kũngĩ kuwa minista wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte atĩ cira wa kũmũhagũra ũhũrĩtwo njeki nĩ mũrurumo wa kũmũthũkĩria rĩtwa ũrĩa wambĩrĩirio nĩ thirikari hĩtũku tondũ wa mũrũgamo wake wa ũteti na rĩu ũtenderetio nĩ nyũmba cia mohoro. Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩrathuthuria thitango cia Linturi atemanĩirio iria kana thitango iria Linturi atemanĩirio augĩte atĩ kĩhoto gĩake gĩgakorwo kĩagararĩtwo itua rĩa kũmũhagũra rĩngĩkindĩrwo tondũ maũndũ mothe mambĩkĩirwo mũthingi wa maheni. Can you read Article 152.5a? Article 5, 1a reads as follows. The President may reassign a cabinet secretary, may dismiss a cabinet secretary. Do I continue to see? Yes. Shall dismiss a cabinet secretary if required to do so by a resolution adopted under clause 6 to 10. So at page 5 of the motion, ground number E, the allegation is that you have breached a constitutional provision that speaks to the powers of the president. What is your response to that, sir? It's very ridiculous, and that allegation can only be leveled against the president, and it is not possible for me to exercise presidential powers that I'm being alleged to have breached this section, this particular part of the Constitution. It is also alleged in the same allegation, sir, that you breached paragraph 6, 7, 8, 9, and 10 of the same article. Are those articles, let's assume for argument, Honorable Linturi, that you are as bad as you can possibly be. Would you be capable, even as the bad guy, of breaching those constitutional provisions? It's not possible. It is not possible. It is said, sir, that how you breached this constitution. Arĩmi nĩ morĩtio mahĩmbĩrie njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi o hamwe na gũthondeka thothaitĩ nĩguo kũmahotithia kuona umithio wa mĩgũnda yao. Ũũ nĩ kũringana na minista wa ũthii wa na mbere wa kĩmabũrũri bũrũri-inĩ wa Norway Anne Bith thutha wa gũcerera arĩmi mwena wa Njabini kaunti-inĩ ya Nyandarua. Simon Ngure ena riboti makĩria. Minista ũcio agũcereire amemba thothaitĩ ya arĩmi ya Tulaga mwena wa Kĩnangobu na angĩ mwena wa Njabini na arĩa makoretwo magĩteithĩrĩrio nĩ anyiti itemi matiganĩte kũgacĩrithia ũrĩmi wao na gwetha thoko. We support soil health in Africa in many ways through cooperation with Auda NEPAD, for instance, through policy work together with the African Union, but also here on national level in Kenya by investing in programs that help scale up climate-smart agriculture for small-scale farmers, because we know that done in the right way, we can both increase productivity, which means increased income for the farmer, but also, you know, building the quality of the soil. Augĩte nĩ magũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na arĩmi acio na njĩra ya kũmahe motaro, gũkũ akĩmoria kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi ta gũthimĩrwo tĩri na oroho mathondeke thothaitĩ cia kũmahotithia kwendia magetha mao. Some fertilizers, as much as they are adding fertility, they do add acidity to the soil. So soil acidity is one area, and in drier areas we usually get soil, you know, drying up to a level where it cannot produce. So all this is looked at comprehensively, and in the international and in this conference we are also getting international best practices, technology transfer and sharing of ideas so that we make the best out of this. Minista wa ũrĩmi gũkũ Nyandarua Agnes Njunje augĩte kũhĩtũkĩra thothaitĩ nĩ mahotete gũteithia arĩmi aingĩ kũgũra indo cia ũrĩmi na thogora wa thĩ na no magũthiĩ na mbere gwĩka guo. Ministry ya ngirigaca nĩ ĩranĩire kũnyitanĩra na honge citiganĩte gũteithĩrĩria mũrĩmi one umithio wa thithino yake. Partners, different private partners, thirikari ya Norway na county government ya Nyandarua nigetha tuhote kunyitirira murimi wa Nyandarua, mainly through the cooperative. Na unyitanĩri ũyũ nĩ mwega mũno tondũ nĩ tũkũhota ku empower the cooperative movement. Through the cooperative nĩguo farmers makũhota kwendia, kũgĩa na bargaining power ya kũ bargain prices cia indo ciao. Among other things, the prices of the fertilizer itself. Because when the farmers come together as in the cooperative, they order in bulk. They are able to get a better price than when they go to the shop nearby in there. So it addresses it. The knowledge center also addresses the availability of knowledge and technologies. Arĩmi nĩ makenereire ũtungata ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra kũhĩtũkĩra ataaramu a ũrĩmi na makoria ũtungata ũcio kũgacĩrithio makĩria. Gũcenjia tĩri kana kũmenya tĩri magatũtũmĩra andũ a ngirigaca nigetha makahota kũmenya ũhoro wa tĩri nĩ ũrĩkũ, tondũ andũ aingĩ matiũĩ ũhoro wa crop rotation, na crop rotation nĩ ĩteithagia irio gũkũra na njĩra ĩrĩa njega. Koguo no tũrie thirikari gatũtũmĩra technical advisors a kũgarũra tĩri nigetha andũ magathimĩrwo tĩri makamenya nĩ bataraitha ĩrĩkũ megũtũmĩra, tondũ tũngĩteithio na njĩra ĩyo na tũkorwo na comparative, andũ no mahota gũkorwo mag succeed thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. No korwo thirikari no ĩtĩkĩre gũtũteithia bataraitha yũke o polling station kana yũke o tũ center-inĩ andũ kũ merĩndĩ kũrĩha mbia na nĩgetha bataraitha marĩme nayo, na nĩ tũrona bataraitha ĩno nĩ njega. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nakuo thirikari ya bũrũri wa Netherlands nĩ ĩnyitanĩire na kaunti ya Laikipia kũng'ethanĩra na mogwati ma ũcenjia wa rĩera na njĩra ya gũcokia riri wa ihumo cia maĩ kũhĩtũkĩra rũhonge rwa World Wide for Fund Kenya. Thirikari ya Netherlands ĩrutĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 10 iria cikũgayanio gatagatĩ-inĩ ga kaunti 4 iria cikoragwo rũrenda-inĩ rwa Ewaso Ng'iro. Wawerũ wa Nyambura ena riboti makĩria. Ũiguithanio wa gũcokia na kũgitĩra riri wa ihumo cia maĩ ũrĩa wĩkĩranĩirwo kĩrore ofici-inĩ ya gavana wa Laikipia nĩ ũtongoria wa kaunti ĩno na barothi wa Netherlands na itanya rĩa kũng'ethanĩra na moimĩrĩra ma gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie ũtũgĩrĩtio ta ikinya rĩa mbere rĩa kweheria mũingĩ ũgwati-inĩ wa ũcenjia wa rĩera. Na nĩ tũrona gũkũ Laikipia kaunti ona bũrũri wothe maũndũ ma rĩera ũrĩa maumĩrĩra ma rĩera ũkorwo nĩ rĩcenjetie nĩ tondũ twatemire mĩtĩ na tũgĩthũkia ũhoro wa rĩera, na kuo nĩkĩo ũrona kwĩna maburiko, maũndũ mbembe igathuka, mabarabara magathũkio, ndemu ikaiyũra, mbura tũta expectaga. Ũiguithanio-inĩ ũyũ ikundi cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie matũũra-inĩ cikwamũkĩra mbeca iria cigũciteithĩrĩria kũhũra njeki mĩhang'o yacio ĩrĩa nĩ hamwe na gũtheria njũĩ na kũhanda mĩtĩ. Inyuĩ community mũrarĩrĩirie na mũkauga maũndũ maya nĩmo tũngĩenda twĩke, ũhandi wa matunda, ũhandi wa mĩtĩ, ũhandi wa ũhoro wa ũgethi wa maĩ na njĩra njega na makĩria na nĩ ũndũ wa na ũrĩithi mwega na kũ protect kũrĩa gwitũ catchment citũ, na nĩgetha tũkorwo andũ aitũ nĩ marona maĩ, na makĩria mothe magĩka maũndũ macio mothe makĩgeria kũgitĩra rĩera na kũgeria gũthondeka macingira maitũ. Nĩ ndagĩka ya mũico tuone nĩ twekĩra kĩndũ mũhuko na nĩ twahota kwĩhe gĩa kũrĩa. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mũbango ũyũ kaunti 4 cia rũrenda rwa Ewaso Ng'iro nĩcio cikwamba kũgayana kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 10. Ewaso Ng'iro nĩruo rũrenda rũrĩa rwarie mũno gatagatĩ-inĩ ka ihumo 6 cia maĩ bũrũri-inĩ, na ataaramu a marĩa matũrigicĩirie maugĩte atĩ ũthũkangia wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũcũngĩrĩirie wagi wa maĩ ma mahiũ na ma ũrĩmi, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte wĩkinaĩ wa ũici wa mahiũ na ũrĩithia mĩgũnda-inĩ ene. Together with other donors, Denmark, Sweden, the Germans, via the World Bank, funds to Treasury to make sure that we can support, together with the county government of Laikipia, locally led activities on the ground by the communities to improve the situation, to build up resilience in terms of the fight against the climate change. It will also help lobby and advocacy in terms of putting all these people within the landscape together, the governors, the ministers of water, so that we can be able to talk one language and see how we can be able to harness and use and benefit from this natural resource that we are also sharing. Andũ arĩa maikaraga na kũrĩma hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Ewaso Ng'iro matarĩtwo manyihie na kwahotekeka manine mĩhang'o yao, tondũ na njĩra nene nĩ ĩracũngĩrĩria kuongerereka kwa mogwati ma ũcenjia wa rĩera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na tũgĩthiĩ na mbere, mandagĩtarĩ makĩambĩrĩria wĩra ũmũthĩ thutha wa gũkorwo magomete kwa ihinda rĩa thikũ 56. Maracokire wĩra thutha wa kwĩrĩrwo nĩ mekũheo insurance cia ũrigiti, metĩkĩrio gũthiĩ na mbere na mathomo mao, na mandagĩtarĩ angĩ mandĩkwo nĩguo kũhũthia wĩra. Wambui wa Macharia nĩ aramũrĩka ngirimiti 2 iria irahũthirie ngoro cia mandagĩtarĩ na maracoka wĩra. Thutha wa mĩario ya ihinda iraya ũtukũ wa mũthenya wa kerĩ nĩwe ĩracũngĩrĩirie mũthenya wa gatatũ ũkorwo ũrĩ mũthenya wa mũthia wa mũgomo wa mandagĩtarĩ. Mabuku maya merĩ magĩkua ngirimiti ya gũcoka wĩra ĩrĩa ĩkĩranĩirwo gatagatĩ ga thirikari nene na ngwatanĩro ya KMPDU, ĩngĩ ĩrĩ ya thirikari cia kaunti na KMPDU. Ngirimiti-inĩ ya thirikari nene maũndũ 15 nĩmo maretĩkanĩirio, mamwe mamo arĩ mĩcara ya aruti a wĩra thirikari ĩrĩa matarĩhĩtwo na ĩkũrĩhwo mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna. KMPDU ĩkĩheo thikũ 15 kũheana marĩtwa ma aruti wĩra aya. We have a document that has been signed formally, a document that will be deposited in court so that we as Kenyans will start again enjoying health services as provided by the doctors. Na warĩa marĩhagwo nĩ thirikari cia kaunti makerwo nĩ magũkorwo makĩamũkĩra mĩcara yao ĩrĩa matarĩhĩtwo ya mũigana wa ciringi birioni 3.5 na ĩgũkorwo ĩkĩrĩhwo na mĩaka 3 kana 5 kũringana na ũrĩa mekũiguithanĩria mĩario-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Ndeto ciĩgiĩ arutwo arĩa marĩkia mathomo ma ũndagĩtarĩ nĩ ndeto ĩtarĩ ĩraiguithanĩrio, mwena wa thirikari ũkĩhinyĩrĩria nĩ cira ũrĩ igoti-inĩ na no nginyagia ũtuithanio, no mwena wa KMPD ũkahinyĩrĩria nĩ nginyagia magatũmwo mathibitarĩ-inĩ marĩkia mathomo ta ũrĩa ũiguano wa 2017 ugĩte. All the doctor interns, that is the medical officer interns, the pharmacist interns and the dentist interns will have to wait a little bit longer. We have agreed on a 60 days period that they will not be posted, but we'll be having conversations on this issue. Hamwe na maũndũ mangĩ marĩa maiguithanĩirie nĩ mandagĩtarĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari kũheo insurance ya ũrigitani, kuongererwo kwa mandagĩtarĩ mathibitarĩ-inĩ kwambĩrĩria mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026. We have agreed that we are going to establish a presidential task force to look into the perennial issues that affect the health sector. Finally, ngirimiti ĩno no ĩtarĩirie gũtirĩ ndagĩtarĩ ũgũkorwo gĩthutũkanio tondũ wa kwaga kũnyita itemi mũgomo-inĩ, noho iherithia rĩrĩa rĩratũngĩtio mandagĩtarĩ arĩa mararĩ mũgomo ta gũtigithio wĩra ona kumwo mĩcara nĩ rĩrũgamĩtio. Twetĩkanĩrĩria macoka wĩra kũrĩ bo marĩa mararĩ wĩrani nĩ mamenyererwe matikethirwe gĩtũ gĩkoniĩ victimization nĩ mandagĩtarĩ marĩa mangĩ nondu akwithirwa matathi wira nondu turaugite gukerukirira gwa court kwithirwa kwina minimum service na maria marari wirani matathi strike ni minimum service mararuthaga. Nayo ngirimiti ya thirikari cia kaunti na KMPDU hamwe na maundu maria maiguithanĩirie nĩ ndagĩtarĩ gũkorwo makĩheo insurance ya ũrigiti, maheo kanya ga gũthiĩ kuongerera mathomo, thirikari cia kaunti ciambĩrĩrie mũtaratara wa gũthondeka ũiguano ũngĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 ciũkĩte, noho mambĩrĩrie mũtaratara wa kwambatĩria mandagĩtarĩ ngathĩ. Maũndũ marĩa makoretwo magĩtũthumbũra mũno ta maũndũ ma gũtũma mandagĩtarĩ mathiĩ cukuru, ũhoro wa ngari ciao na mortgage na medical cover na insurance yao, ndagĩtarĩ mothe nĩ twarora na tutuge nĩ mũthenya mũnene mũno. Mateta megiĩ mandagĩtarĩ a Kirinyaga na Nairobi metĩkanĩirie metherwo kĩhonia nĩ KMPDU na thirikari cia kaunti icio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa nĩ hamwe na ahũri biacara nĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya igũrũ wa ũhotekeku wa kũhingwo gwa thibitarĩ kĩũmbe ya Medhill kumana na mathirĩ maingĩ marĩa mamĩgũmĩire. Gũkinyĩria rĩu kambuni ĩmwe ya endia a indo na njĩra ya mũnanda nĩ ĩrĩkĩtie kwanĩrĩra mũbango wa kwendia indo cia thibitarĩ ũcio wa Medhill ũrĩa nĩ wa mũmbunge wa tene wa gĩcigo gĩa Keses Swarup Mishra. Sarume Murugi ena riboti makĩria. Thibitarĩ ĩyo ĩrĩa mĩaka ya hau kabere ĩrarĩ na mĩhang'o mĩingĩ rĩu ĩtigĩtwo ta maganjo kũrũmĩrĩra mĩhang'o mĩnini ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Amwe a atwarithia a nduthi arĩa tũrĩkĩtie kwaranĩria nao nja wa thibitarĩ ĩyo maugĩte atĩ wĩra wao nĩ ũkũhutio na njĩra nene angĩkorwo thibitarĩ ĩyo no ĩhingwo. Hapa nimekaa hapa kwa miaka 12. Wakati hii miti ilikuwa mara ya kwanza ilikuwa na kasi mingi sana. Tulikuwa hapa pota wengi kutoka pande hii mpaka huko chini. Lakini sasa kazi imeisha hapa. Hata tulikuwa na magari hapa, ilikuwa imeipanga hii uwanja yote mpaka huko juu. Sasa hakuna hiyo magari kwa sababu kazi hapa imeisha. Na sasa ni kama tumeathirika kama wana bodaboda wa Medhill. Nafikiri vyanzo hatujui ni nini, lakini tungeomba sana kazi iweze kurejea hapa ili tuweze kufurahia jinsi tulivyokuwa tunafurahia hapo awali. Nao aikari na ahũri biacara angĩ arĩa methaga ũtungata thibitarĩ-inĩ ĩyo nĩ maugĩte atĩ nĩ rĩgũkorwo rĩrĩ ihũra rĩnene kũrĩ o. Mishra arĩ mũndũ mwega mũno na ateithagia andũ thibitarĩ moka gũgũka taitũ ya mũgũnda agagathondeka ndagĩka ĩmwe ciakwĩra ciakinya mbeca 500,000 akwĩra rĩha ciringi 100,000. Hiyo hospitali imeweza kusaidia watu wengi sana, na sisi tunaomba isiweze kuchotwa na serikali iangalie, sababu haisaidii kabila fulani. Mishra ameweza kusaidia kabila zote hapa hivi Uasin Gishu. Mĩeri 2 mĩhĩtũku ũmwe wa arũgamĩrĩri anene thibitarĩ-inĩ ĩyo Pallavi Mishra nĩerĩte kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ya ũgima mwega wa mwĩrĩ atĩ thibitarĩ ĩyo ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhingwo nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa mamĩgũmĩire angĩkorwo thirikari ndĩkũingĩrĩra na ĩhote kũmateithĩrĩria. 2023 January, even the police, NHIF police was withdrawn from Medihill Hospital. That hit us more. It further reduced the revenue by more than 25 to 30%. So all in all, we had a revenue loss of 60% in the period of 3 months. So we had taken major loans. I think you understand, you must have seen the machineries we have. We had taken very, very big loans from the hospital, from the banks to sustain the growth. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Thengio Salome nĩ ũndũ wa riboti. Ona mwĩroreri ũthiĩte na mbere kwĩrorera mohoro ma Inooro mĩaraho. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte, twambe twĩkĩrie o hanini, no wona twacokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ. Tugakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri, tũthiĩ na mbere na mohoro. Onjoria thoko-inĩ ya Marimanti kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ merũmĩte kĩni makiuga matikũrĩhĩra magoti rĩngĩ angĩkorwo waki wa thoko ĩno ndũkwambĩrĩria. Marauga thutha wa kandarathi ya ciringi mirioni 350 kũheanwo, waki wa thoko ĩno ndũrĩ wambĩrĩria, magĩkũa kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩaungumirio. Onjoria aya maugĩte marĩ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na modern ambayo itakuwa ni ya ghorofa 2. Kufikia hii leo hiyo soko nikaa imeenda imepotea. Tunakata ushuru ya nini na tujenge soko? Shinda yetu ni kujenga soko. Ukienda kwa vyoo huwezi enda. Tunaenda kuomba huko kwa mabrodi mahali hata unaenda saa ingine unaambiwa choo ni pesa. Kwani soko yenu mnapeleka pesa wapi? Si mnjengewe choo. Hii naomba bwana president afanye uchunguzi ila watu wamekula pesa yetu. Naomba president ni mtu mzuri sana, afanye uchunguzi ya Marimanti Town. Tujue hiyo pesa imeenda wapi. Thirikari nĩ yũrĩtio kuongerera kĩgĩna ceceni-inĩ cia kũruta wĩra nenda-inĩ nĩguo kũhotithia ceceni icio kuongerera kompiuta na internet cia kũhũthĩrwo nĩ andũ ethĩ gwetha mawĩra nenda-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ya NGCDF Beatrice Elachi arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga akiuga mawĩra ma nenda-inĩ nĩ manyitĩte itemi harĩ kũhe andũ ethĩ mawĩra na makahota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Masi Wadia wa Mũrĩithi ena riboti makĩria. Hĩndĩ ya icera rĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kirinyaga Central ĩkĩnyabara ũthii wa na mbere wa ceceni ya Ajira Digital, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Beatrice Elachi augĩte nĩ kũrĩ na bata mũnene thirikari gwĩkĩrĩra barĩ kuongerera kĩgĩna ceceni-inĩ ici nĩguo gũkorwo na kompiuta na internet cia gũteithia mũigana mũnene wa andũ ethĩ arĩa maretha mawĩra. Thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ atĩ kũndũ kũingĩ gũtirĩ na fiber, koguo ona mũnene akiugaga nĩ twenda kuona ciana ici ikĩruta wĩra, ciana ici already nĩ iraruta wĩra na marageria kũruta wĩra thĩinĩ wa gadgets ciao, kana nĩ thimũ kana nĩ ndũ, no kĩrĩa marahoya number 1 tuone fiber, number 2 tuone backup ya thitima tondũ onayo ĩrĩ ona thĩna. Mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina akĩũria andũ ethĩ mombĩke njara mawĩra-inĩ ma mĩtambo ya kĩrĩu, amorĩtie matige kwĩbocia barĩ mĩgũnda ĩrĩa matigĩirwo nĩ aciari ao, nĩ ithenya-inĩ rĩu methe mawĩra marĩa mangĩmabotithia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Tene nĩ kahũa na chai ciatongoragia, no rĩu nĩ technology, tondũ onakorwo ti ĩno rĩu ĩrĩ kuo ya Ajira Center ya Ajira, maũndũ marĩa mangĩ marekĩka nĩ atĩ nĩ diaspora, koguo mbeca itirauma itirokĩra kũhĩtũkĩra kahũa na chai. Arĩa mateithĩkĩte na tabarĩra ĩno maugĩte ceceni ici nĩ ikoretwo ikĩmahe mĩeke ya kuonjorithia bũrũri-inĩ na mabũrũri ma nja, makĩenda thirikari kuongerera macini ceceni-inĩ icio kuona wagi wacio nĩ ũroraga ngoro andũ ethĩ arĩa mangĩenda gũka ceceni-inĩ ici. Ũngĩgĩa na laptop nyingĩ nyingaingĩ iria ingĩkorwo ikĩhũthĩka na iraruta wĩra wega, no tuone ayuthi aingĩ makĩgucĩrĩrio nĩ centa ĩno. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩmenyereria andũ ethĩ kũiyũkia mĩeke ya kuona mawĩra kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, gũkũ thirikari ĩkiuga nĩ ĩrathiĩ na mbere na mũtaratara wa kwethera mũingĩ mawĩra nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Aikari a matura ma Garcia na Kamagura Laikipia ya irathiro ni makaire thirikari ihurane na unyui wa njohi utari kihariro, makiuga athuri na mbeu njithi nio magumiirwo muno ni uriu. Makiaria hindi ya mucemanio wa kwaririria njohi ino maugite uingi wa irabu broti-ini cia Garcia niguo utumite andu aingi kurika unyui-ini wa njohi tondu andu ethe maratinda mung'etho makinyua njohi. Githui wa Wairimu ari na uhoro makiria. Njohi, njohi, ndagwĩta maita maigana. Thengia ya njohi cia ibango oho nĩ mararakĩtwo nĩ kuona atĩ ũici mĩciĩ-inĩ nĩ wongererekeire mũno, athuri na anake makĩiya mahiũ na indo ingĩ cia mĩciĩ makendia raithi nĩgetha mone mbeca cia kũgũra njohi. Atumia aingĩ matigĩtwo matarĩ kĩndũ, okorwo nĩ ngũkũ ikendio nĩ njohi, okorwo nĩ mbũri mwana nĩ arathiĩ akanyita mbũri akendia. Rĩu thĩna ũrĩa tũrĩ naguo mũnene nĩ atĩ tũninĩrwo njohi, ona yaga kũninwo ithuĩ nĩ tũkweheria mkononi. Nĩ kũrĩ na ũici ũrakorwo ũkĩonekana thĩinĩ wa itũũra, especially ũgakora nĩ kuohorirwo mbũri na kũrĩa itũũra-inĩ cigatwarwo kũu ikendio nĩgetha andũ manyue njohi. Maugĩte mũtugo ũyũ wa kũnyua njohi wĩyenjeire ũũ atĩ nginyagia wonagio tũmwana hĩndĩ ya irua, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte anake aingĩ rĩu gũkorwo marĩ anyui a njohi ũũ atĩ ona mawĩra matingĩhota. Nĩ tuonete njamba njĩthĩ ĩkĩingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia na njohi itagĩrĩire thĩinĩ wa marua mao. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake agũthiĩ irua athiĩ nyũmba hĩndĩ arahiũhĩrio nĩ introducagwo tu ndawa-inĩ cia kũrebia mahinda-inĩ macio, na hĩndĩ ĩyo akiuma akoragwo arĩ mũnyui wa bangi, njohi na ndawa ingĩ citoĩkaine. Aikari aya morĩtie mũnini wa President Rigathi Gachagua kũmũrĩka itũũra rĩrĩ na njĩra ndikĩru makĩria nĩguo gũthara rũciũ rwa ciana ciao rũtanakobobana makĩria. Rĩu bangi na njohi na ndawa cirenderio nginya ciana cia mĩaka 12 gũthiĩ na thĩ. Gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ moru maroka nĩ tondũ wa njohi, tondũ nginya ũhoro wa arũme na arũme, nginya tũyuthi twitũ, twana tũrĩa twetereire atĩ nĩo magathondeka rũciũ hatirĩ, nĩ tondũ rĩu maingĩte ũhoro wa sodomizing. Nĩ tũkwenda ũndũ ũcio tũrorwo mũno, ona korwo Gachagua no oke gũkũ deputy president na nĩ tũmwendete mũno, no tũmwende mũno oke haha eyonere ũhoro ũtarĩ wonwo, ũhoro mũnene mũno, na nĩ tũkwenda njohi ĩyo na bangi ithire nĩgetha tũgĩe na rũciũ rwega. Tũkũhoya thirikari tũteithie nginya ona vice president harĩa arĩ aigue ikaya ritũ. Njohi, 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 njohi. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Tũrĩ ici ciĩgiĩ njohi, gĩcunjĩ kĩnene kĩa atumia na mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado na arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thumu maugĩte nĩ meharĩirie gũtiganĩria ũhũthĩri ũyũ mangĩona handũ mangĩrũngĩrĩrio mĩtugo na gũcokereria riri wao wa nahau kabere. Marĩtie hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩmarehete hamwe kanitha-inĩ wa Dominion Kiserian kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ arĩa manahũthĩra ndawa ici ĩndĩ magĩkũrwo ũkombo-inĩ ũyũ hamwe na wabici ya mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Gachagua. Wacuka wa Kĩarie ena riboti makĩria. Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ arĩa manahũthĩra ndawa cia kũrebia na njohi thumu ĩndĩ magĩkũrwo kuma ũkombo-inĩ ũyũ na kũhota kwĩrũgamia rĩngĩ. Magana ma atumia na mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ mahotete kwĩitũrũra, amwe ao magĩtarĩria kwĩrira kũnene. Ndĩrira maũndũ maingĩ mũno ma njohi, ma mũciĩ wakwa ũgĩtharũkana, tũgĩtigana na mũthuri wakwa nĩ ũndũ wa ũhoro wa njohi. Kũringana na atabania a mũcemanio ũyũ, marĩa managerera igeria-inĩ rĩa gũtiga ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thumu, arĩ ng'ano nyingĩ cihũirwo nĩ ruo, makiuga nĩcio imaheaga mwĩhoko wa atĩ aingĩ ao no magarũrĩre. Ruo rũrĩa rũkoragwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ njohi-inĩ icio, niĩ ta niĩ marriage yakwa yathirire nĩ tondũ wa kũnyua nyamũ icio, tondũ mũtumia ũrĩa ndaikĩtie nake atũraga akĩnyuaga, twatũraga tũcemanagia irabu, tũkahĩtania, tũkarũa mbara nyingĩ mũno, andũ nĩ mararũa mũno, na niĩ ngĩona nĩ twahĩtania na tũgĩtigana. Ũguo nĩ njũĩ maruo marĩa andũ mageragĩra arĩa maranyua kana kũrĩa ndagĩtũraga, nĩ ndĩrahoya tu nĩkĩo ndahotire gũtiga na ngĩra mwathani anjeherie kũu nĩgetha arĩa matigirwo nĩ atumia na arĩa matigirwo nĩ athuri mahote kũrejecerwo mĩciĩ yao. We are battling resourceful people. These people are very resourceful. Aya andũ no meke maũndũ andũ mamake Kenya ng'ima ĩgarũrũke nĩ tondũ mena ũtonga mũingĩ wĩ thĩinĩ wao. No nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩ mũrimũ ũyũ ũkoragwo meciria, na hĩndĩ ĩrĩa ingĩtua atĩ no hote gũtigana na njohi ĩno biũ, no hote. Na ta rĩu ihinda rĩu ndĩrakwĩra rĩa mwaka ũmwe, mĩeri 8, no njĩre ũrĩa mwĩroreri aratwĩrorera, ũhoro ũyũ ũkoragwo wĩ meciria, na wekĩra meciria maku atĩ no ũhote, hatirĩ ũndũ ũngĩrema. Na kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩao matarĩirie no mende kũgarũrĩra, rĩtana rĩgaikio rĩa gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ceceni ya kũheana motungata ma ũrigiti na motaro ma gũteithĩrĩria arĩa marĩ mũtego-inĩ wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia mwena ũyũ, na oho ũnyitanĩri wa mũingĩ harĩ gũtigĩrĩra nĩ mamateithĩrĩria harĩ kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ. Wengi wame abuse drugs mpaka wanashinda kuacha, wako willing kabisa, wako willing kuacha drugs, na ningeomba hata kwa sababu ya Her Excellency pamoja na ofisi yake, kama tungepata rehab ambao wamesema wangependa, ili ile toxic imeingia katika damu na imeingia katika miili yao na akili yao itolewe polepole. Tondũ niĩ ndĩrenda gũthiũrũrũka bũrũri mũgima ngĩaragia na anake aitũ na airĩtu aitũ atũteithie biũ, tũkorwo na support, tũkorwo twĩna nginya ona financial support nĩgetha hote kumagara, tondũ niĩ wendi wakwa nĩ andũ aingĩ biũ mangĩhota gũtiga na macokerere Ngai. Nĩ kĩoneki kĩnene mũno, na nĩguo Her Excellency athiĩte na mbere kwĩra andũ othe mamũkĩre kĩoneki gĩkĩ, tũrũgame hamwe na tũrũe na ũhoro wa njohi ici na ndawa ici iria cirathũkia bũrũri ũyũ witũ. Maya maroka rĩrĩ kambĩini ya kũhukia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi thumu ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacu. Thank you Wacuka wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ, njera ya atumia ya Isiolo nĩ ĩkũgunĩka na waki wa nyũmba ya kũrũmbũiya ciana iria iraciarĩrwo kũu o hamwe na iria ciekorire cigĩthiĩ njera na aciari ao. Thengia ya ũguo, waki ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩngiumana na ũingĩ wa andũ na wagi wa ikĩro nginyanĩru cia ũtheru njera-inĩ. Waithĩra wa Nduati nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ, ciana iria icarĩirwo njera-inĩ ĩno ya atumia ya Isiolo kana iria ciekorire cigĩthiĩ kuona aciari ao matuĩrwo nĩ cikũgunĩka na nyũmba ya kĩrĩu kũrĩa marĩreragĩrwo, tabarĩra ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ mũcirithania wa Isiolo Lucy Mutai. They have no one else to leave their children with but to come with their children to await their fate as they wait for their trials. And I, as a mother, I, as a person who works as a civil servant, me as a future leader of tomorrow. That is the reason why I felt that these children just come here, they play around, they mingle with their mothers, they are not taught nothing. So at the end of year 4, these children can only maybe speak their mother tongue. If they are lucky enough, they'll speak a little bit of Kiswahili and a little bit of English. Mutai augĩte kaingĩ nĩ rĩrĩa ciana nyingĩ ciĩkoraga kũndũ ta gũkũ hatarĩ wendi wao, na nĩ itemi rĩa thirikari na honge ingĩ itiganĩte gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciakũra na mĩthingi ĩrĩa yagĩrĩire. It is time for the children. This is the time for the youth. This is the time for those who are growing. And it is us to make sure that they grow up as people who will be able to be good leaders for tomorrow. Kũringana na abitha mũrũgamĩrĩri njera-inĩ ĩno Lucy Gacheri, ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirwo gũtigĩrĩra atĩ ciana ici nĩ ciaikara na aciari ao hakuhĩ na oho kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kwaga ikĩro nginyanĩru cia ũtheru. Changamoto ile wanapitia kwa hiyo ward wenye anaishi, kuna wamama wengi sehemu mbalimbali, kuna mama wengine wawe separated daycare, ndio mtoto akitoka kwa prison asitoke na tabia ile amesoma pale. Maugĩte kwaga gũkorwo na namba ya abitha aiganu a gũthũrima macira marĩa marehetwo nĩ aciari ao kũrĩo kuma magoti-inĩ nĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga macira mao megucie na ciana ici igaikara njera-inĩ kahinda karaya. Ngĩribotera Inooro TV, Rĩithĩra wa Nduati. Nao maabitha na ene kandarathi nĩ makinyĩtio mbere ya igoti rĩa Nyahururu kũrĩa mathitangĩirwo kungumia mbeca cia mũingĩ mũgarũ wa watho. Maabitha acio makinyĩtio mbere ya mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩa Nyahururu Stephen Mogute na kũregana na thitango 16 cia ungumania. Gũkĩrĩ ũguo, igoti rĩu nĩ rĩmarekereirie na bodi ya ciringi mirioni 5 o mũndũ kana ciringi mirioni 2 mbeca baribari. Cira ũyũ ũgĩtanywo gũcokereria tarĩki 23 mweri ũyũ. Mawakiri a ekwĩrwo acio morĩtie igoti rĩmahe bodi ĩtarĩ ya mbeca nyingĩ tondũ nĩ makoretwo magĩathĩkĩra maabitha a rũhonge rwa EACC rĩrĩa ũthuthuria ũratabanio. I have come up with on terms. Each accused may be released on bond of Kenya shillings 5 million with a surety of similar amount. In the alternative, each accused may be released on cash bail of Kenya shillings 2 million. And then the matter will be mentioned on the 23rd of May, the year 2024, before court number 1. There being no compelling reasons, we shall hear from the prosecution. We urge the Honorable Court to consider, this is a very humble application, to consider releasing the accused persons on the police cash bail that has indeed procured the attendance at least 3 times so far. My instructions are that prosecution is not opposing grant of bail, but we'll be praying that the court considers the amount that is involved in this matter and gives conditions that will ensure that the accused appear in court.